ene bunda kuma matura matiganite ma wodi ya Thingithu macemanĩtie itũra-inĩ rĩa Gathingi kuria mahereirwo bunda ciao dawa cia njoka na cia kũgũrũka kwa bunda iria kaingĩ itaheagwo mahiũ maya. Twathecirwo cindano ĩyo ya mũrimũ ũcio wa kũgũrũka na nĩtwaheirwo nginya dawa ya njoka na ndoga nĩ wega ndacokia ngatho. Twaheo ya anti-rabies na twaheo dawa ya njoka. Maugĩte bunda ici nĩcio imateithagia gũtũngania mabata mao ma oro mũthenya. Na niĩ wĩra ũyũ ndawambĩrĩirie ta mĩaka 15 ũguo mĩhĩtũku. Niĩ thomithĩtie ciana ciakwa, nĩ andũ akwa marĩaga. Ũguo niĩ no njuge bunda nĩ kĩndũ kĩega mũno. Bunda nĩ nyamũ njega. Wabitunza wega rĩo ũgũtunza. Na rĩkwarĩrio ciaragĩrio ciakwa ndihũraga. Oro ngĩrora ciĩna ngothi njega na nĩ ihetwo marĩtwa. Tau wĩtagwo Kĩrigo, ndĩna Kahũni na ndĩna Karige. Icio ithatũ. Ndutaga wĩra nacio wa biacara na ndĩtuagĩra ng'ombe ciakwa. No ciheaga irio cia nyũmba yakwa. Rĩu wĩra ũcio nĩ nyonaga nĩ mwega nani tondũ matumizi makwa mothe nĩ manjiganaga. Nĩ mateteire bunda makiuga nĩ mũrata mwega wa andũ na ibataraga o gũtungatwo wega. Bunda wagĩrĩire o kũmĩhũnia tu na ũkamĩheaga dawa cia njoka ũguo ciumbĩ ĩgakorwo ĩgĩkũteithia ũteithio mũnene mũno na nĩ njega tondũ ĩrũgĩte tuktuk tondũ ĩno wathiĩ nayo wĩra nĩ ĩrĩgũthũkũmagĩra ngiri yaku kana ngiri 2 o mũthenya na ndĩrĩ maguta ĩragĩgwĩtia. Ũguo bunda kĩrĩa ĩrabatara rĩ no ũmĩhe o irio tu uituze nayo ikutuze. Bunda ĩkũhũraga mateke kũringana na ũrĩa wamĩtwara. Tawi ciakwa njikaine nacio mĩaka 10 na ndikĩtie mateke 3. Koguo mateke nĩ ĩkũhũraga iteke tondũ ĩrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkũhũra iteke. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia bunda kĩa Brook kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire dawa ici Karũmba Kĩnyua augĩte nĩ meharĩirie kũrangĩra nyamũ ici kumana na kũhũthĩrwo ũru, kũiywo ona kana gũthĩnjwo. Brook, kazi yetu ni kuzuia punda asidhulumiwe na tunafanya pia utafiti kuhakikisha kwamba punda anaishi vizuri, ana ile kati yake, ile chombo cha kubebea imetengenezwa kwa hali ya juu. Kitu ya pili ni kwamba punda akuwe na matibabu mazuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.